Thengio muno makiria ngakioka na urathie na mbere na kwirorera Gikuyu TV. Eno ni ceceni iri irathie na mbere na gutongoria guku bururi-ini rondomwe na nja wa bururi hari ceceni iria ciothe cikorwo cikimemerekia na ruthiomi rwa Gikuyu. Brother, wana atia? Kwega biũ. Wichonjo. Ndichonjo. Ni kiroko kigikiega twaroka gucemania. Neguo. Tabarĩra ni Gikuyu gwathereruka. Kabisa. Rucini rwa wa keri. Mweri ni wa 10 uyu na ni mweri mweru twaroka gucemania o ringi tukorwo twikurehera tabarĩra ya Gikuyu gwathereruka. Ni kuma riu nginya riria turitidikia gutiriha tabarĩra-inĩ ino. Tukiuma haha nake Gacheri the presenter ne okorwo akiingira kuma hau ni Makombe. Kuma hau ni Kimoda. Kuma hau tuthi haha kwa haha. Hamwe na cio ingĩ cigũkorwo cigĩthiĩ na mbere muthenya ũyũ wa ni tabarĩra tukwarire kuma gwa Gikuyu TV, tabarĩra mama, tabarĩra igũtigĩra ndũnauma hau na ndũnacenjia mũtambo. Ni Gikuyu TV mũrori wa Mũgĩkũyũ wa Mũgĩkũyũ. No wega ngwĩra rĩngĩ na rĩngĩ tũkĩambĩrĩria tabarĩra ĩno. Ni wega tukambĩrĩria na mahoya. Koguo mũyũrĩ John Mo neguo no tutongoria na mahatu ko tukambĩrĩria tabarĩra na mũthenya ũyũ na njĩra ya kĩrathimo kabisa. Tũhinge maitho nĩguo tũkorwo tũkĩhoya. Mwathani nĩ ngatho twagũcokeria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩ thengio baba nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩrarania na ithuĩ na wakorwo ũgĩtũrokia thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Mwathani korwo ũrĩ hamwe na mwĩroreri witũ, ũkorwo ũrĩ wa kũmũrathima na akorwo arĩ hamwe na ithuĩ na tũkorwo tũrĩ a kũmũrathima. Na twahoya ũguo wega-inĩ waku na wa mũrũgũ Jesu Kristo Mwathani kĩo twahoya ona twĩtĩkia. Amen. Tũgĩcokereria nĩ gũkorwo metha-inĩ ya mohoro nĩguo tũkorwo gĩthoma mohoro na no tũkorwo tũkĩnyitanĩra na ageni arĩa twarĩ nao mũthenya wa ira nĩguo tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ bũrũri na ona ngwĩciria mũgeni ũrarĩ nake mũthenya wa ira nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere harĩa tũratigĩire tũnakorwo mũkĩrĩkĩrĩria na mwĩroreri-inĩ ma ndũmĩrĩri nyingĩ mũno cikoretwo cigĩtũmwo makĩenda tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na atongoria aya. Koguo ndũgathiĩ kũraya. Niĩ ngetwo Mwangi wa Mũnũku. Mwĩroreri John Mo athiĩ mwena ũrĩa ũngĩ atũnengererie mohoro, thutha ũcio acokererie na tabarĩra kana na gĩcunjĩ gĩake kĩa kwaria ũteti na marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ. Tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũgeni ũrĩa twarĩ nake mũthenya wa ira, Keneta Eddie Kenyanjui.